Nĩ mũcemanio wa arĩa maramatha iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana na maabitha a wabici ya mwandĩkithia wa ciama, na haha matarĩrio marĩa magĩrĩire kũhingia ta amathi iturwa itiganĩte makoniĩ ciama. We are sensitizing the aspirants, including the independent candidate aspirants, on what they need to do, including how then they need to bring their symbols to the office of the registrar so that we can verify that they don't resemble symbols of registered political parties, or they're not the same as symbols of registered political parties. Ũhoro wa ithurano cia wamũranio naguo ũkĩarĩrĩrio na mũno ũkoniĩ ũrĩa igatabanio na kuga atĩ o kĩama gĩkahũthĩra arĩa mandĩkithĩtio ta amemba. Those who will be in those lists will be able to participate in the party nomination either as aspirants or as supporters that are willing and wishing to vote for their preferred aspirants during the party nominations. But as we speak now, the office has already started receiving applications for independent candidates. Makiruta mawoni makoniĩ gĩthomo kĩrĩa mahetwo na matho marĩa marũgamĩrĩire ithurano cia wamũrani na ingĩ. Kahinda ka mũndũ agerie kũrisaini kĩama kĩrĩa arĩ nĩ handũ harakorwo harĩ na nditine mũno. Hamutino rĩ gũkorwo rĩho nĩ atĩ mũhoro tũngĩambĩrĩria mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩgetha ciama ikorwo ihetwo kĩgĩna gĩa gũthondeka register yao, no nĩ gũkorwo harĩ na nditine mũno atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩthiĩ gũthurana agakora atĩ member wa kĩama kĩu na hau nĩ akarehe nditi na nĩ akarehe nginya njũkanĩrĩrio. Tureciria nĩ makũhũthĩra IBC atĩ o mũndũ wothe nĩ wagũthure kana nĩ wa kĩama gĩaku kana ti wa kĩama gĩaku nomination-inĩ, no rĩu kũringana maũndũ ũrĩa twatarĩrio party o ciothe igũtũmĩra register ciao, na nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ nomination ikorwo cirĩ na ũigĩrĩrĩku na waragania nĩguo o mũndũ ũrĩa andũ marenda akorwo nĩ ũrathiĩ harĩa irebe-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.